no ure mwere wikaga to wamenya ni wathuka mundu akorora gukorora nigetha ciume no ikira mwene kuma ugikora thibitari tondu ciana ithia guthaka no kunengere mwana kibungo kana tubetri twatha amerie igire mwena ucio ni thina munene muno no athire kinya theater tithi kinya githuri tumirute no maita maingi thuku icio no turute tuguti mwana handu iturumire njira iyo yariera kinya haria kanyamu kari tukarute ona mwana no amerie mbegu uguo ithie naku kurete kwerekana ithie ni tukathi tukaruta no igire makuruta riu no anga mundu athinjirwo kinya kwikurwo kinya baru wikate surgery niguo na tondu wa gweta ciana tondu nacio ni very naughty na guikia indo maniuru boso boso ivugo bebe amwana meshumari uje kinuma tutare twakora ku ni ukoranaga na indo ciothe na thari uri mwana ngiki indo cio we muciiri ona tana kinya kwi ndagitari ri uceigwo ni kwamba gwika atia riu we akoni mwana munene no weregire wathimura yata kuma no ciana nyingi tondu iria iciego ni ciana cia miaka 2 kana ciana miaka 3 na muti kwaria wega riu ona kumuruta ni thina tondu gimera ikara ogwe kengire gukuruta wathi kuruta ni kurira kana ecokina thutha kana oke na mbere riu ingire makiria na kuthini ini riu na moka thibitari ona twina mandagitari kwi ciana ituremaga itondu ndangi cooperate ona ena fujo mwata kumunjia na wendu eri kana andu atatu no kaniro kana kanyamu kanini muno ona nginyie kiongo hanini uguo ndungiota kunyita kanyamu kau riu mutethi yakinya thieta tukagodia mwana kuruta boco kana bembe tondu ni areire thina biu magiria kuruta kiongo akinyie kiongo riu kaingira na kuu thini makiria riu mugwikatia niguo na turio hau ri kimirari tondu kaini ciana nyingi inini ni kuhingana hinganaga muno ukona ni turare tucie kimira na rimwe nginya na kanua generally maniuru maitu magukona kimira kana kimira kiumaga ku aca riu iniuru ure kuri hana uteri gukoro kicina kimira ona nini no ni kuri kamira kanini muno gakoragwo iko thiini nigetha kindu kigwa kina rukungu ikanyita rukungu ru kamera ko kanini muno no ndugikaigwa gathie na kuthutha nigetha gateithia kiguthambia gathie gathambitie iniuru no mundu angirwara homa kana rore murimu ungi riu uria mwiri wikaga ni ati tondu bacteria gukorwo cinyingi kana virus nyingi thakame nyingi muno igatumu iniuru ria tumu iniuru iniuru rikambia kuruta kimira kingi no tari thori zirigirwara ukona kirikuta maithori no riu ni urigirwara ni kimira ina no ona kimira kingi muno kana kia rugo rugo ena kinya bacteria thini wa iniuru kana thini wa nyamu twitaga sinuses iko ci thiwa maitho gatagati ka iniuru iguru wa iniuru iguru wa maitho riu icio nacio ingigia na murimu taru wa fungus kana wa bacteria riu kana mundu akimira kia green kana kia yellow riu kuonania hena bacteria njuru muno iria iramuthinia koguo ndagitari kunyitega kimira kiria gikoragwo iniuru kiria gikoragwo ndogwo ni gukigwa kiria kinogo ndogwo kumenya gukigwa na hanini no giria kumira ndogwo gukota kumira no gukoretwo urwarite homa kana murimu uthiete kuhana homa niguo kana ukorwo na murimu ungitwita allergy tukwe andu ona mundu agitoka gwena perfume akambira gwathimura agigira lift na mundu wikirite marashi ona arware akaigana biu na mathafuni maya magwithamba kama mundu maingi muno atangikana namo kana karuku kama mundu maingi maja karuku kanini ni thina kana heho ni thina tondu iniuru yake rigatuika sensitive muno ona kaundu kanini no burithi no ni murimu amwe ni muciarire no still no uthondekeke no kwenda ungiheo kana utiuri kumenyeka ni allergy ku menyeka ni uri ungithondekwo tondu tume mundu ona rimwe ni kuruta wira yakwendeka cio no kumira uramira na gwathimura no gwathimura urathimura no ru ndi gukwigisha maundu maria uragiria gwika niguo twethie na mbere na gutaukwo cigie iniuru na mathina maria magomagira iniuru maundu mamu tuonaga tari ma kawaida muno makiria na tukire na ndagitari gikonyo na gukorwo ukigera ukuria kiurio giothe tugo gwidi no ugitwaririe thini wa haria Kameme TV Kenya no gumenyithie cigie female properties aria mekuria marakorera project jeru kuria mwena wa Gilgil Breeze phase 5 we urenda kugura handu prime handu wokira family yaku ndukae kuthumbuka ringi tondu
ukuria mwena wa Gilgil Funeral Properties ni marakwenderia either acre no ngenda kimwe no wenderio ni project yogitwo Gilgil Breeze Phase 5 haria kwina way bridge uigere bara ya Eburu ni plot cia 50 by 100 thogora ni ciringi 250 no wabe uigere deposit ya ciringi 120 ukaumagario na mburi ucoke we urariha ciothe hamwe ukuriha ciringi 230 na ni ukuheo title yaku na ukaumagario na mburi ngima na kwina mai thitima na ugitiri wikuo na site visit ni free muthenya wa Jumamothi na Jumatano ciothe na thimu ciao ni 0709 504 0709 504 504 ni marina wa wafici Thika Road Mekihuguro CNM Center gorofa ya mbere room 16 na haria na Ikurume Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3 ni Funeral Properties validating your dreams araniria na muthenya wa muthika no macerere wa wafici ciao nigetha umenyere kwigwatira Gilgil Breeze haria phase 5 ukorwo na brot yaku turathi na mbere kwaria ciĩgie maniuru maitu na gutauko na mathina maria magomagira maniuru mathina mothe ma allergies no tungihota gukorwo tugikirigitwo ndagitari ria kindu gyo to covid gyokire kindu kioraga muno ni smell kana uhoti wa gukorwo ukinungira kindu kiega kana kiuru o importance kana umuhimu wa kunungira kindu wiha ukoragwo wiha kunungira kindu ni oro mwega muno na uteithagia muri maishini make tiroko wigwa ku machine tuge gas iria andu marugana yabirie kulik kana kuma munungo cio nugo gutithia kumenya kwina thina oko umari ko kiruga irio ucoke wetwo ni hurwo thimu riu irio kuruga ingiambirie gucura ni munungo cio guteithia riu koguo munungo kuigwo munungo ni kindu gia safety ni gutithia kumenya kwina undu utarathie wega kana kwina ndogo nyumba iyo kana kwina undu gwitwo cio no riu kwenda umwe manito ni covid munungo hinya ucio wa kunungira kindu ukoravio na mukomena thina muno tumatingimenya kana kwina kindu kiega kiranunga kindu kiuru kiranunga riu magakorwo mena thina muno ona kwemwe ona mucamo wa irio ukora riu kwana mundu ndangimenya irio cina cumbi caivi na sukari ndangimenya riu ona mwene kwa kinya handu munungo ni gwetwa gucenjia kindu giothe gikanunga uru rona kumarere nyama handu hakuigwa munungo uria wagiriire ni wata kumarere turi twega muno gutwe na nyama na kiru athie kuria kare moto araigwa ikinunga uru no nyama itirarunga uru niguo mwiri wake uraigwa ikinunga ndikoguo munungo ni kindu kia bata muno na mundu tari naguo ni akoe na thina riu tondu ndekwata kumenya iki kirathi na mbere haria we ari nita mundu rotaiguaga toko ndiraigua wi tauni wata kuhurwo hori ni ngari yo here bara no ndramigua riu koguo okay no gwati riu koguo yo sense of smell ni horo wa bata muno ne githuka kana mundu agie na thina mundu ni ikaraga ena kiha ona kwi andu marwaraga homa ya sinus riu maniuru makahingana undu riu ndangihota kurungira kindu na kiruga irio ndangimenya ndaigua riu ukona mundu ni okete thibitari akiona ngiruga irio ndigua munungo wacio ndimenya kana ni njega njengira cumbi ndimenya kana cumbi ni kuigana riu ukona mena thina ucio no aingi ni moka tukamahe dawa tukamathondeka ugacoka no hindi ya covid niguo andu aingi muno mari na thina ucio no ni uthondekagwo no uthondekwo no gacoka no kwi andu amwe hindi ya covid wathire ndiri wacoka waikara utari ugathie waikara uguo you've seen mekuo aingi kwarume matimaka muno no atimia ni thina ni marugaga ni mekagira maraci ni okay thina munene muno riu kana kinya mundu na kiha potential ni ugacoka kwemwe indigacoka na mugeka atia smell igathi completely ko igathi forever igathi ne ka gucoka igathi githiaga ni dangerous ucio ni dangerous yeni torona gas igitaru wi nyumba gas igileak ndungimenya to gas ona ukianjia kuhia ndungimenya tigawonire mwaki kana mbire gucina tondu munungo ni kuyaga woni kuma haraihu hena thina ukambiria kurora thina ucio imanako no ndungimenya ona ucirie ngima no ngoni na maitho ni acira covid he andu ya affect ni na njira yo nene muno thina ucio kinya umuthi kwi andu yatigire ithukitie na ndirathira covid na riu kwi andu manyitaga kinya umuthi covid ni rathie igicokaga ni icokete muno no kwi andu iranyitanga
ona kinya America ona kumena githina ucio riu enta mask to goikara tugikira kana ni thati ni thina ni andu manogirio ni mask ni uncomfortable ona kia thirikari tienda kwaria maundu macio ona ta America thirikari America ndiaragia ona covid yoka ndiraga andu tondu ukwari na andu marakara ni undu wa mask ya mwani ramahingiririe masterehe mao ni wagweta kindu gitagwo sinuses wagweta allergies of course ni turari uhoro wa homa ngona ta iyo nimwe mirimu iria igomagira maniuru ndio kana hii ni kuri nengi iyo ni muno kwaje ya allergies thino allergies ya today the question is about my climate change global warming riu ni kuga rira turahuhia rathiri cenjetie na rithukite tondu ngari icio kana maguta mao na ki minungo iyo yathukario na nyumba ile twikara thiku ici migeka ile tukarotio nayo wathie mecii gukora orumu ina thabuni different wa yellow wa green wa orange wa ki timiega ona akonekana gaciaro nguo ciao kwanya Nairobi kana mecii no mene na ikuruki thumu ukona nguo irahura mathabuni matatu wakũrinda na gukamura nege to fabric softener ya nguinuge wega na ciororo no riu minungo yo yako yakora kana kanino gatari na maundu ma allergy kabla kurora maundu ma allergy ito ni mingi muno niguo riu ukona riu hau hena thina ona nyingi nyumba yaku ingithera muno ningi ni thina ungi wi ciana nyumba ni wona ukona giko kinini kana mwana gaithie nja no kwenda maikara apartment nenda kana umaja nyumba igathambio kinya na deto spotlessly clean plot ona vitari kwa shi diretio guo ona dieta ru yathira guo nyumba ru mwana akaga challenge ikindu gigutuma immune system yake igie na wira ru mwiri wako kabla kurwa na rukungu kabla kurwa na heho turisho ni irakura ru mwana akarwara muno akarwara muno ru mukatinda thibitari maundu macio ma allergy no ru apart from mathina ma allergy na infection icio twiga isha kana ni virus kana ni covid kana ni homa ya kawaida influenza riu ni kuri indo ita cancer ciukaga maniuru teroda manyua thigara ni wanyite kunya mito na nasopharyngeal carcinoma eto ndio kunywa thigara ni kwinina wathie kugura thimu ntaguthie kora umaebesha kura baga cia kugutema na kira kingi na ngenere kapagiti ni kauga thigara ri ha kora it's harmful to your health no ne teno nini yagoro koro inene muno ni kore na woni no ne kanini yagoro koro inene ona gukira uria maigiti ni thigara iriku tondu wa gucia thigara yoi ru thigara ikoragwo na makiria ya indo 400 iguguthukia thigara gucio ndu ilo magana mana shuka igira githuri ikathukia githuri gacoka watoka kuruta dogo yo karuta na iniuru no guo na riu tondu turi thigara ri thaici no ni turona turagucia kindu gigwitwo shisha muno ona ciothe no guo gutire njega gutire mwici na mucio thiri na kangi turakuwa na ka portable kareto vape ni ukonete ni tukonete icio thirani na ndukunina andu kwanya andu young marathuka githuri view mundu akagia na asthma akagia githuri kana sikia mundu wa miaka 80 gathuka na mundu uri na miaka 18 kana miaka 20 riu ithie gathukiti tondu mwiri wa binadamu ria umbitwo ndumbitwo guthukio nikio igwana bible kio mwiri waku ni hakaru ya Ngai umenyerere riu wathie wikire thumu wikire thigara ku thiini wikire icio vipira guteithia ate na iria iragucio na maniuru tawicirie tando kwinina ndawa cia igusagio na maniuru tando kwinina na we nina no yathira na kindu kirani ni mwiri waku na mwiri ucio waku niguo ukenda rucio na mwako cio gigite miaka 10 ukite nigo urute wira ute kwirora no re family yaku no rwani na mwiri waku family yaku ikaroro no we mwene ukaroro no na taru thigara na indo icio ciothe twari horo do igwaga effect immediately asha no manya kiruta thigara no 20 years kana 30 years kuigwa effect na bile kunya wetu miaka 20 ugia miaka 50 niguo urona effect kana bile kunya ithukuru na miaka 15 ukinya miaka 40 una effect Turinde twari twathoma wira wa ndagitari tu medical school kwedu magushie thigara muno no aigama ikinya 39 40 ni makwite yani aria akamba ikinya 50 bori shuka tile majuto ni mjukuu kuo ni kahora yani wagushie thigara ndugu ku umuthi no thua miaka 20 ni tore ugia na mwana umuthi
Rwa kweterire gacucu no ugitire miaka 20 kana miaka 30 ru gacucu kau ka murimo gaguka ru andu makanyona murimu ucio witagwo na sophorincial carcinoma nona mundu anginyitwo guti murimu tangithondekeka mirimo mingi mundu angiuka tene nituroraga tukahura bica tukaruta gasample kau tukathima laboratory gathondekwo na ndu ngina mathondekeke na mahone no ndomwe tandu angiuka mwere ena murimu ucio wa cancer no kuroraga ndagicoka akamaka riu ramaka umakio niki tondu ru akwena thina thina wiko atio urorwo uthondekwo tondu athie kwihitha unahonia wagitanda giaku wateithio na murimu winaguo urehitha naguo no anyitwo guo riu kwenda tumoka twamera guo riu ukona mundu athire riu kwenda ega ni mundu auka kinya mutumia wake era mutumia wake niki murona mutariria angi na mundu ungi uramenya family-ini rumire mutumia uyu niguo tugika tondu ungijire mirimu imwete oi ndugita kurana weiki ini tondu ukoro thibitari uheo jamu citagwo chemotherapy oyo dawa yo nako mundu munene ana kugira ukuhinja uthire biu no nyito guo no maka family yako mamenye niki kirathi na mbere ndungithondeke guo wihithite kana imwe ithia mundu agacinwo no racinwo na thitima maniuru ni macinaguo no guthijino uthio wi wothe rona kwara mundu mwero kuira tamakara the side effect ni to nugucinwo ragicinwo na mwiri no makoki yago racinwo regular cancer mune cinagwo no acinwo toro yo mune cinagwo era radiotherapy igacinwo nikatha riri haria hena murimu ucio igacinwo nikatha murimu ucio ugathira uragwo ni nyamu uragwo ni mwaki ucio no thina wa gucinwo ni ati ona gicinagwo hau mara concentrate hau ona gwe cell igucinwo to sheni uroshika ito ni radiation ni urugari ini riu no ne mundu ucio matani mora ndena matona nini maithori ni morire ngothi ni cenjirie no agitikira wira ucio riki ekona view riu kwendu twathondekire cancer cia maniuru miaka 20 mithiru Mario kuome maigire siasa na makinene siasa ini na bagithira bena maisha mao ini no ni toni amenyetwo tene ini nyamenyete na agitikira guthondekwo no umenyo no rege guthondekeka no rimwe guthondekwo to ningi wina thina mwene no makorumiriro urero wiko no uthie ukarorwo to no wike macio mothe na still murimu thi na mbere na nyitogwo no mako ugacoka ukarorwo murimu ni urathira ningi ukarorwo riu kinya ugatigire murimu ucio no athira view na tiga cancer niuririgiaga na growth itari cancerous ni kuri growth nyingi muno kwa nyingi citagwo polyp polyp ni growth iriagwo ni maundu macio ma allergy riu niurika kia na indo iramera ku thini rikahinga na view tukona mundu yota kuhihia na iniuru yota kunungira na iniuru hindi ciothe no kimira gitathiraga na arario ni mutwe maitho ni matunihire riu agakorwo mundu miserable muno na tena gikino tondu wa murimu ucio tondu ona ugiukira uguo urokira uraigwa no ruo uraigwa iniuru no kio gukira kuria nduraigwa ona maisha mega ni tondu horo ucio riu mundu agiuka macio mena ithi guthondeka tuthia theater tukigira thini wa maniuru tegutema guku mundu gukuja tugathina na kuthini nyamu itagwo endoscopy riu tukona kuthini twekira kanyamukana kara muthini wa iniuru tukona iniuru kamera ini nene ta TV screen tukathina instruments icio tukaruta mathina macio mothe no riu ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ twĩ nja ya mũrwaru riu no instrument turaikia kũu thĩinĩ nĩguo gũtirĩ handũ tũkũmũtema riu mũndũ kamenya ona kũndũ athondekete gũtirĩ na arama tũgũtigia riu agathondekeka wega na mũndũ agoka wega ndagĩtarĩ kũng'orota ni thina wa maniuru kana kũng'orota ni thina wa maniuru kwanja ngo ni ciana ing'orotagio ni kindu gitagwo adenoid growth ni ngai cia maniuru ingĩneneha riu kona mwana ng'orotire mwana ona matu ni mahinganire ndarota kuigua ndarota kwaria na riu ingithie irutwo kana ithondekwo na ndawa riu ni ukona mbiria kwaria kondraragia na ni ikota gukoma wega mwana angiremwo ni kuhuia tondu maniuru kuhingania ni magia na blood pressure ya gĩthũri itago pulmonary hypertension icio ngogea na murimu wa ngoro na mwana angĩnyitire murimu ucio riu ni athuka maisha make mothe ona mguthi kumithondeka iyo ya maniuru mugakora korwo ni athukire riu kwerekanaga thondekwo ithi angithondekeka riu ngiona mwana arakoma akang'orota ta mundu mugima ukona no tuku egukira maita matano tondu agerete kuhuia karemo kinya gukira rucio no makathie thibitari athondekwo
tene ni tene niguo tuthe mugiano nigetha athondekeke kuo kungorota ni guthondekekaga yini no uthondekwo kwanja ciana nicio most important yes no ciana ni your future mundu akwena miaka 60 no amenya ni akiri yagite cumbi we ngorote tu kwa mathia Mombatha mutumia agakobera rumu igi ta ithatu kuma haria muthuri ari tondu mundu ucio akoma ni ta generator ina no kuria ragamba koro no kugorota ini muje mundu ungi gukoma nyumba iyo riu no na mundu mwingi no ni athondekaga kwigi mundu tuthondekaga tondu mundu angorota ai mathina mangi matatu ona ciana kindu kia mbere ni riri agora mundu mwingi ni kwina blood pressure no agie na stroke no agie na heart problems no ningi ona makiri yoguo mundu angorota tuku okira kiroko okagira emunogu etero atindo kiuye ndo mundu okumirimaga kwata gikuyo tene ona to gikuyo kebira cio thaka cia ndoiru metikagia ati kwi andu utuku mieri yao yagwo igathi kurima migunda ya andu angi mokira mariano eri no tondu akuhuhia ki oru okahuhia no orokira uno githuri ciande ukinya ikyo garime no ru andu mokagire miano guturu kwi mokite kunyona muthuri umwe na ari yangu yakatha ni minoga akanjira okira kiroko aingira ngari yake mambire guthina traffic marugumia aria vanga-ini kana ona Kiamburu ni thigari ati we acugagira una agakoma pi agokeragia ni thigari na andu maguthite ngari yake etoro riu thiragia makwira we tukunyite maita matano ndio igi tugagwikia thiini etha dereva Niguo ni mundu yangi ena weka 34 no ni kungorota riu agiuka tukumuthondeka riu twamuthondeka thutha mieri iria yuka kunyona kenda gitandi murakari muno ngibire ni kirundi na hinya mwingi muno ngibire tuthie gym kunya no igiri ukiri no this road rakoma irokira we na energy irokira we na focus no guo kungorota tikwega wenda guthondekwo riu ukona mathina ta macio mekuna mocio moimaga na iniuru gutura mundu bica iniuru tukona ni yahinganite tugathondeka kwanja na andu me thukuru ciana cia thukuru na me university mundu angingorota muno ni uri athina mwingi muno one muikara rimwe hostels ni andu othe marambire gu complain no guo ni unegenire ona koni boarding school doko ne kiri kabla kuya na self esteem issues kigo ndu mutira mweda ndu mara muingirira no guo it looks like small ndu kabla guthora thukuru tondu akaundu kaukanini riu kona riu amwe ndu makija na mundu university kone arari mu guthoma view turaingira kirathie na akirio ni mutwe aracungira ku riu no ikurere maundu mangi mathina mangi beyond murimu social life kana academic life kana ona kone wiro rathi wathi gucungira wira andu matigukena ini riria ciana ihinganu ri kaingi nitwiragwo twikire saline drops kana ni tumai tuna cumbi ni wega ni advisable tioru no manya binadamu makiria nuthu ya witia binadamu ni mai ma cumbi what Mereito? Terogia mundu wena weight ya 70 kilos, 35 kilos ni mai ma cumbi. Okay. Akone mwana wena kilo 10, 80% ni mai ma cumbi. Ugo mai ma cumbi ni thakame yaku, ni mata maku, ni maithori maku. Because it's part of your body. It's a natural part of the body. And nige jesu yedo atiriri I'm the water of life. Terogute na mai doriho. Ini ana mundu angingara no gukuaga ini nanyito guo so orosho wa mai ni very important ko mai ma cumbi is very natural to the body. Riwe kero guo nitagwikira nitego thabio kimira githabagia ndu guthabia there is no harm and in some children that is enough. No kwega mahego dawa igi shago spray shina steroid inigatha akokuna inflammation kana allergy igathithirite nduku yangi mangene gure ina kinya antibiotic ako kwina infection no igithi na mbere muno riu kira muri thibitari arori ndagitari kumenyeka ni murimu uriku hauro bisha to kwi mirimu imwe ono umihe dawa iriku ndihonagio ni dawa no makamundu athinjiro no igathi kwicio no githinju guti mundu menya no athinjwo tutimago kumundu na gukunja ini ucio ngira kanwa tukaitukira kanwa kana iniuru no ni ukigonetio ino wakagonio ini gidwa tetera kigura ukura githie na mbere
kaingĩ andũ mena asthma no kaingĩ andũ makĩheo inhalers Ĩĩ. kana ũgathiĩ wekwo nebulization ona asthma nĩ ĩkoragwo nyitanĩte na mathĩna ĩni andũ aingĩ kwanja ciana mena thĩna ũcio wa maniũrũ ũyũ nĩ tũma magĩe na asthma tondũ rĩera rĩrambie yetũkĩre iniũrũ ũyũ tondũ iniũrũ ĩngĩhingana rĩu rĩera rĩkĩtuka rĩtukathĩna haraka tondũ nĩ handũ hatuka nini mũno rĩu rĩngĩ tukahena haraka rĩkũthiĩ gĩthũri rĩ hehu mũno kana rĩtarĩ filtered wega rĩu rĩgathiĩ kũ provoke inflammation na asthma rĩu ngĩthondeka iniũrũ ona asthma nĩ yahona kana yatuĩka better controlled tondũ kwĩ ciana itũra ithondekwo asthma kinya ndagĩtarĩ akamera no rĩu ithiĩ kwa ENT mũthondekwo maniũrũ rĩu wathondeka maniũrũ kinya asthma icikambĩrĩria kũnyihanyiha kana igathira so no ũkorwo wĩna thĩna wa asthma thĩna ũkorwo kĩhumo kĩaguo nĩ iniũrũ na mũmero nĩ na mũmero no ũngĩthondeka ici tondũ rĩera rĩothe kwĩna mũndũ twĩtaga airway nĩtũraigua expressway kana Uhuru highway kana Thika road rĩu njĩra ya rĩera nĩ iniũrũ mũmero gĩthũri rĩu handũ hamwe hangĩre jam nĩguo athongoma na guothe nĩ anyita guo nĩguo rĩu ũngĩria gũ sort out jam na gũkũ thĩinĩ wĩgue ndĩroka wega rĩu wambate na gũkũ igũrũ mĩ sort out nĩũkuona rĩera rĩguka rĩ rĩega na mũndũ ũcio nĩegũthiĩ ahonete koguo mũndũ angĩconfirm ena asthma nĩ wega akarora na ENT kana thĩna wĩ maniũrũ kwanja ciana ũngĩthondeka maniũrũ nĩ mahona biũ mũndũ mũgima again it depends how bad ũhũra mbica ikonekana no aingĩ twamathondeka ũguo ona asthma kwanja ciana nĩ ithiraga nĩ ũkaga ũthirĩte na nĩ tũna instances ndagĩtarĩ iniũrũ rĩragĩa na kĩronda either hihi wĩna homa kana nĩ atĩa gũthiaga rĩu kaingĩ ikoragwo infection ya either viruses kana icio nyamũ ciĩtagwo bacteria na kwĩ andũ amwe matindaga ciothe no iniũrũ maraikia ciara thĩiniĩ rĩu namenya moko matikoragwo me matheru ona moko ũngĩthamba ona wĩthambe atĩa ucoke wikire ndagĩka 10 ũguo bacteria ciambĩrĩria kuongerereka no anyita ũguo ona tũbako ũkorwo ũhutĩtie handũ tondũ mwĩrĩ ona ngothi wĩ bacteria ciacio ndwathambia nĩ wanyihia no warĩkia nĩ ciambĩrĩria kũmultiply rĩu ũngĩtinda wĩkĩtie ona ũgĩige ciara maitho nĩ gũtunĩha maniũrũ ũyũ no ũgĩe na kĩronda na kĩronda wagĩa na kĩronda gĩtionaga o hĩndĩ ĩyo nĩgĩtĩkaga time kũhona na ndawa na kĩ no iniũrũ tondũ rĩ hau central kwĩ mũndũ no maka rĩgathondekwo tene na wega tondũ ningĩ rĩngĩrwara mũno kwĩ andũ magĩrwara maniũrũ makaneneha mũno tondũ rĩrware mũno nĩguo kana rĩcenjie shape no kũmũ nĩ athiaga gũthaka mũbira ta ciana cia thukuru agũthũo rĩmondwo na kuu kana rĩkome mwena ũmwe hĩndĩ no rĩbrĩke nĩ rĩbunjĩkaga gwĩ ciana ciũkaga tĩrĩthaka rugby kana football mũka bahunjĩkĩte maniũrũ na makamathondekwo no nĩ rĩthondekagwo rĩu rĩtirĩ hinya gũthondeka tondũ no harĩa hĩndĩ riunĩkĩte tũgacokia rĩagĩrĩire kana mba he andũ marũaga gwakĩgũthwo iniũrũ ũkagũthwo iniũrũ binadamu nĩ andũ delicate matiendaga kũgũthwo kwanja ũthiũ akĩrĩkia ona mũndũ akwĩgerio ũkamba gwĩthara ũthiũ ũthiũ nĩ delicate na ũthiũ wagĩa na kĩrema ndũngĩhitha mũndũ nĩ arĩkionaga nĩguo Kĩtombe tuikirie no tũgĩcokerie twathi na mbere na kũria ũhoro wa mĩrimũ ya maniũrũ iniũrũ ritũ rĩhana no rĩo gĩtũteithagĩrĩria na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe no ũkorwo ũgĩtwarĩria harĩa thĩinĩ wa Facebook itũ Kameme TV Kenya kana harĩa thĩinĩ wa WhatsApp ũkokĩranĩria na ndagĩtarĩ no kũhinda rĩrĩ Kĩtombe tugunde tũmaĩ tũgĩre ndiki twacugithia kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mirimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mirimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675#. Uthake na namba 6 cia munyaka. Kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675#. Uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Identify yourself. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nyitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thadita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro. Dire musemanio na ndira kinya tene. Dire musemanio na tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV turathi na mbe na kwanina Dr. Gikonyo Mbera ni ENT specialist na turaria uhoro wa maniuru kana mirimu ria igomagira maniuru na ngakimuona kuria thiini wa mtandao no tugwa gitwira kungorota ni kurigitagwo na ni thina wa maniuru pitokori kuguo kungorota ni murimu. Yes, kungorota ni murimu. Anthony kigasalimia Dr. sana hapo nigumwithie muno Rose uriga haya jugaga ni gi family kuguo ni murimu. Yes, kungorota tugo ndagitari tutariria ni murimu no tugo itwirie ndukago no gukoro ndukaragie ukihihia ukiria ukamba kuria tondu irio no cingire njira ya kindu gigwitwo ya kuhihiria na no ukoro wi ugwati munene muno makiria na no tugothi na mbe na ukoro tugikiraniriria nake. Now Fervent Properties ni maragwitira broti ni kure mwena wa Kamulu thini wa project ritwo Kamulu Ngodo. Broti cia kuhina Brookshine International School, Kamulu Hill School na St George's Secondary School. Broti ni cia 3.5 km kuma fara ya Kangudo Road. Broti igaitwo cia 40 by 60 thogora ni ciringi 650. Oho Fervent Properties ni marakuhe project igiretwo Joska Ndovoine. Joska Ndovoine ni broti cia kuhina Mamangina Children Home na riganitie na Sunshine Boys School na cia kilomita 10 na cio kuma Kangudo Road. Broti igaitwo cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 500. Wega ni ati Fervent Properties ni marakuhe mweke we uri utari na mbeca ciothe uri hage o kahora kuringana na mukurikarira kana ugikire na cash no uri he ciothe no wikinyie ku umuthi kura wabici ciao umeharia Ruai Post Office Building second floor hau niho makiri kana mahorere thimu kugerera 0716 44
2277 16442277 koguo thiwe gwatire either Kamulu Ngondo or Joska Ndovoini ukireherwo ni Fervent Properties. Twathi na bena kwa horo wa kiga gia bata muno makiria kiga gigwitwo iniuru na ni kiga muno giteithagiria kuhihia kuigua miruki na maundu matiganite no kigomagirwo na mirimu o toria cigeire ngiciothe igomagirwo ni mirimu. Ndagitari gwenda ukuri horo wa kindu gigwitwo kununuha tondu he andu manunuhaga muno makiria ukirehe mundu ranunuha rucini kununuha na kuno thina ni thina ukoragwo wi hawa maniuru ni thina kwa andu makorwo ri mikia ya thakame ya maniuru mawe ikoragwo yakui muno na mwena wa nanja atiru ona mundu angihuti uhani na ndwara ni ekununuha kana ona angimira ni ekununuha kana ona atekete undu ona huru ni karira kanini ni ekununuha tu ucio ni ukorwo wi thina na ru mundu tocio no maka oka clinic tukamwe dawa ya kuruta wira maniuru macio no macinwo undu mate gucoka kununuha no macinwo na nyamu tutawa chemical kana kaveju tukashina tukwa karangi ni kana tukwa na crayon wa karangi uwe kana chemical ikanyitana na mikio ya thakame ikavinga ndugu ndingicoka kuma thakame kana mwe aria makomanunuite muno to kwimwe ndunginunuha kinya wone thakame itikite ni nyingi muno na muno magire ku control haremeke kinya mwikire kotu na kuthini no mwaruta mundu akanunuha mundu toci na taragwo theater ru ashino na thitima ru mikio tukamirura tu theater tukashina ru nduthi no cio tireithi ugicoka no ningio na mundu na infection kana ena mirimu igiteo ru no tu mundu anunuha na mundu ningio na cancer na wata na cancer ikire kana na kununuha ni ru yenda kana kararwo ikamenya kana gitumi kugo ogeno bleed kaingĩ ni wega kuona ndagitari wa ENT igethororo kana hena thina ungi kana ucinwo kana ucinwo undu thina ucio ngithira turu ciana cia thukuru ni thina turu mwana boarding rwati ndani nwite na thukuru gutireite muciari no makamana githonduko nigetha kiote guthoma andu agutinda hindi ciothe anunuhite akino ka muci niguo ndagitari nui uthakani ugiukite na maundu matiganite niturona nituraturwo maniuru ugathie na iromo na ngerekirwo haha gatagati wa ikoragwo ya datari ya nui itakotia area ya bull itago bull ring nikwenina ni kuri gwati wa gutura maniuru ni kuri gwati number 1 igitiro mundu agena infection na infection igigire nyometa go cartilage iniuru enyama ya iniuru na kuthini iniuru no recollapse rithuke view mundu tuke kindu gicongi muno yiru ko godu mekwenda gwiciria na beti cio no ngura cia maniuru tinya muthaka ndio ni kindu macikagira mundu ne karate na mathina ma meciria kaire gusovu muno reka tena wamera meciria muno majiru reka maundu mataramenyekana bahana ati ni wanda kona mundu eturite hau eture kinya rurimi ni yatorwo ni kinya lipi ciara gukuthi miromo ya na gukuthi iturwo matuone mundu na midra 15 mweno 15 mweno uri ungi maniuru kinya gukunja kwena cio irekirwo na hera mwena uyu noyo ngina haha gatagati haha guo riwaroka ruweka ni mundu kana nyamu ya githaka ndungimenya wetu kariwo mundu ni kiarenina kugo ogiturwo no ngina infection no ithukie iniuru na iniuru igithukio view uguko na thina migero gure guthondekithia ringi kugo ni ugwati munene ni ugwati na gutire bata niteithagia ndio no hene ti andu ati uhana ugu niguo andu megukwira ni maheni tena mundu rio biru ri ngai ono gitu uturwo ni mundu uramenya mundu uramenya no gutire bata guturwo ni kwinina ni ta tatu icio mehakaga icio no tatu kana ini uko ruko na kinya gingo kinya guku guo mundu yandikite maritwa no kwena boyfriend muthu mohete ni ugwika atia na nduote kuruta ugatharia na ni hinya aritithirikaga ni kindu permanent andu matige maundu macio mwiri uria ubetutikana naguo no akamidire emwe ukaigania gari tosha no iniuru tikana nario na gwikira marima bare mehoka iyo bire na maiga na no hindi maturaga nginya yukaga nginya go inyitana ndungimenya thina wa ndudu uriku no thina ucio kugo weta ndagitari wa ENT ndungi advice there is no point ikara mundu decent
ngiye guteithia ugie na muthuri ugie na ciana ucirere utigana onu ba thina ndogutura muno ni wambire gwitura uguo ukinya miaka 50 kana 60 ndo makarika mundu ni kiki amurire anyizo rero maniuru macio kuri waturite manenete kuneneha ukaitu ni imanira hire niguo tugicenjia riera ri tuge wi kundu kuhiu uthie kundu kuhehu kana tunaga nginya andu aria mekaga hiking uria riera riracenjia ni affectaga maniuru maitu ni ku affect maniuru tondu uria temperature thicenjetie response ya mundu na iniuru ya mundu ni different riu kwina heho kwira respondaga kwina urugari kwira respond kwina amwe makoro me stable kwina urugari kana kwina heho na ndio mkwage na heho maniuru makahingana makabia gwathimura makabia kumira tondu mari thino cio allergy cia heho kana makareact kwi heho kana andu magathia hiking kwero makinya handu nyekithia ikundu ku ikambia kumarere thina mahua maria me ku ni mirikwire ina ku ruko o mundu kwendekana mundu amenye mwiri wake na uria uhana riu ukageria gutwara mwiri waku uria ugukorwo ndugukwia thina muno tondu kwi mundu ngithia hiking na rware riu tigana na hiking tigana nayo Kobe ngiria matumbe magamuthukira tigana matumbe tuko matumbe ni moru no we na mwiri waku mwiri waku ni rakwira ni raregana no horo cio ni anyitogwo ona ru kwi andu maruta wira teru gwikuru gruta wira factory thoreka kinu no ku miruki utangitwara nayo no ugitwara department ingi itari hada he miruki yo kana utigane na wira ucio ni tondu ko mwiri waku ndurakop nitamunyero ya joy ko mundu kunywa johi mwe ba abire kurona mundu wothe ba ifujo ogeno anywe crate na guti mundu marahitini nake toro mundu ni different no makomenye mwiri waku hana atia no ukaikara maisha maku kurigana na ure mwiri waku uhana ona hedo mare mago ni gutubira mena mithene mama maniuru eni no mare mo vyo tukari mahinga na gavio makara mane kuhuhia duko na mundu na swimming the futara kuhihia ni maniuru na kanua no mundu ageswima baje kinya mai macho swimming pool megala kinya maniuru na mari chemicals duko adu mari akana chemical icio niguo wagota kunywa na nigukurite ndagitari ti ofia no nyode tutherie andu ingi manywa njohi mangorotaga niki uremeka mundu anywa njohi muscle cia mwiri ni relaxaga turona ko cia maniuru cia kanua Russia relax haria riera rikwetuka kwa ima handu anei rukanyiha rwa hinya no moka riera ritinde kwa na hinya na rugucio na hinya tokongorota ni kuga njira ya haria riera ritukagira ni rahingana ru watindika na hinya muno riera riote kumai ndeco gucoka rikeinainia tissue cikuma niuru-ini mumero-ini ku niko kungorota no ruko andu ingi manginywa njohi niguo mangorota tondu ningi matoko baba komata mundu mukuo mundu akomete turona kumukiria muriku na kumukiria ni thina riu no guo no system ya kuya ikathie hinganite na kwere mangikua tondu akuhingana uguo mundu akuhingane view ini no ko aikara iki no ikara mundu iki ningi ni thina mundu muno by the way tiwega toro kutona kwihirwo ni kaundu kanini no kakunine mundu ni ethe mundu ona Bible kwaja Ngai ambire guthondeka Adam arogwa kira mundu uri hana hau hena thina agoti wega mundu gwikara iki ino nyito guo no because modern life ndiko mundu ikaraga iki ini kana no ko family ya country na it always a danger tono ona no uthie babu no gwe uguthwo ni kindu no ru akuti mundu yaku no uthi mundu ramenya wira wage uko mundu wage guthie ukarucio ukora thi mundu ya thi bete mara ukagukuona thutha thiku ithatu no guo rukaundu kanini ngirathorikirwo gakanina mundu kana gakojia mundu no tu beto tondu dagete tutio beto tuikarage tuwika ini nikiwena mundu ungi ni mugukorwo mukiaria ono gitwo kunyitwo ni depression kana murimu ungi mundu ukira gadraria wega kana urona kona kia ru ni gutithiriria no we ikiro gitwo kuguruka guti mundu ungi ni mundu ukirasha ini ni maundu mariku ndagitari wonaga tugika in concern na maniuru maitu ukaigwa tongi ukwa wambe tuhora turutitie na hamwe ando matina make jiciara cia thini wa maniuru which is very poking that all the time after ona mundu akitogu gwithamba uthiui egutira ikitie bai na kuthini aguniuru ya kuruti na thina tikana kurithambia tikana nario yore ni self clean ni thambagia there is no point afu orosho ningi wa gutura marimo macio urakiga gwikira midira all over the place riu
andu matigire maundu macio Yes. ndio ni ku trend digo ondu meka kiundu atiroge koguo ni andu mekira nguo nderuku gekira nguo nderuku you know mekira mikanya ya inji 15 nako mwiri waku nduthondeketwo guthie nayo ono kugwa ukwenda cheza kivyako wikere ule Mungu alikuumba ni ngenda hitetie ugu hana ni wagire kugoro hana ni mundu ukwenda utakwenda ikare ni negetha turikie ndagithari tureko tugikuona ri ungihingana ri henyo na tugekira agarobu mai ugekunikiria hau is it a good remedy kwanza utanathie kwenda ndagithari ni a good remedy to no kukurute weekend ku rescue no ngikoguo haorere hoke wega no tigire hau no nyitoguo citogo home remedies kunikanĩria ni amwe no gikira dawa iyo ona kwigitwo kavo andi mukagira pilo ini riu ni munukosho mwega haya scented candle ici citwikiraga miciiri ni njega kana cio ni kwi andu amwe ithukagira tukwi andu me allergy ya nyamu icio riu andu igithukira kwa andu ingiagirira riu mundu no angagiririe no andu mekwenda maikaro ria mako mahana tio hindi mwingi tondu candle ona gucindire nyumba ina nyitogu ni kana gucindire mwana to mwana utakwana tare kindu ya guthaka nakio riu koguo ni kwendekanaga andu makimenyerera no mathina mamenyo ni maingi ni mathondekekaga mangimenywo 90% 99% meguthondekeka na magathira thank you muno thank you very much tugikuona Dr. Riu ngoragwo ndi nyumba itagwo Landmark Plaza opposite Nairobi Hospital na namba yako ya thimu ni 0722517611 ni thank you macokerio ringi namba ni 0722517611 ni thank you muno tukenaga muno riria ukite tuthomithagia kaundu ni thank you muno na ni kena muno guka kwanyu mukora muthenya mwega aya mureri wa Kameme TV hau niho tugwikinyia gaturumo gwa ikerekariri ni mwihoko wakwa ati ni wakoro ukioya kaundu kamwe kana mere hakinya ni mathina ma maniuru tutige guikia metagwo ndu twara maniuru tia gutura maniuru tondu ni niuru ringithuka ni kindu gi sensitive muno makiria na no ukorwo na thina munene ko ni kungoro turangorota ni wega wone ENT tondu no akigwa hatire bata wa gukira we munogu tondu urahuthira hinya muingi muno kuhihia tuko tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tukwaria mihaka hakinya ni besha thiini wa families gutwikaga besha itire murata ni muhitanagia ginya na andu aria muciaranirwo nao hakinya ni bia no mihaka eno igikiro na njire hanate tukunyitanira na Dr. Ann Kagoda ni psychologist twarie maundu mau no kwa ihinda riri twambe tugikiria o hanini tugicokereria tuthi na mbere na ndereti ndukae guthia haraya.